Umuthi Arutwo University ya Meru matinda makimemania na maabitha borithi kuuma ceceni-ini ya Ncheru na kumahe ihinda iritu ria kuhorohia ndũgamano iria kwĩhandĩte thutha wa gũtabania mũrũrũngano wa kuregana na kweherio kwa Vice Chancellor wa thukuru uyu Romanous Odhiambo. This behavior that has been depicted by the SAMU Council, we elected them, we gave them the power and the mandate to work for the comrades, but because they have failed, we have sacked them and we have impeached them. From Tuesday, we are going to a general election, and first years we want to see our VC back. Mihango ya ũkui nĩ thararirio kwa ihinda thutha wa Arutwo aya kũhinga barabara nene ya Maua gũthiĩ Meru na gũcoka gũcina ngari hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ. Maabitha borithi matigirwo matarĩ na wĩki o tiga kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo gũthararia mũrũrũngano ũyũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩirie hathara makĩria. Kuringana na Arutwo aya, Odhiambo areherio wabici-ini ĩno na mithingi ya ukabira iria maugite iracogerwo nĩ amwe a ateti kuuma kaunti-ini ĩno. Oho makiuga Odhiambo nĩ arutĩte wĩra mũnene wa gũtungatĩra arutwo hamwe na mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie thukuru ũyũ. Honorable Professor Romanous Odhiambo, his comrade sweetheart, and the Honorable Kaduri coming out clear, claiming that the students are unpleased with the VC. It is wrong. Who said so? Romanous as Burundi atuusi mboga na kutoka Rumano hakuja watoto hawajai strike. Na sisi zote tuna complain that Rumano kama hatarudi hapa Meru University, sisi hatuendelei kufanya kazi hapa. Mwena-inĩ wake Odhiambo nĩ okĩrĩire ikinya rĩa kugeria kũmweheria wabici-inĩ ĩno ta Vice Chancellor akiuga kũratuĩka areherio nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake. I'm still the Vice Chancellor of Meru University of Science and Technology up to 6th of August. Maybe the politicians, I'm sorry to say this, are using my staff really to really cause problems in the university.